Yaruna ngwataniro-ini ya mung'ethaniro kuri na ciama ingi Muturi JB Muturi uria wari speaker ari na kiama kia DP kuri na ciama ingi nyingi ona ingi iranyita mbaru mwena wa thirikari uteti wa ciama gitaro-ini giki ri ugutiga muingi wa gitaro giki handu hahana atia igereka ria keri turikorwo tukimurika maundu megie utongoria wa atumia mauritu maria atumia mageragera mari utongoria-ini nditiria macamanagia nacio magika campaign ciao hihi maundu mamwe makorogo makiario ngi atumia ni maremagwo ni gukorwo magika maundu maria turikorwo tukirongoreria tumenye uria maundu marathi no tugithiaga na mbere no tukurora kuria bururi-ini wa Tanzania ni ukuririkana thutha wa mirurungano iria yahanikire guku mweri-ini wa gatandatu na mweri wa mugwanja ni kwanyitirwo nyanake kihiri na ikiambia kuhingurirwo macira ma wikinae treason makwenda kugarura thirikari macira maria mathiete na mbere mamwe ni mateaneirio maria mangi anake makaheo bodi na makahota gukorwo magicira marinja riu ngwiciria ni haria wiragwo mukurugaya wonie muruna gaya ni tondu bururi wa Tanzania naguo uri na makiria maimwana na airetu 300 aria maranyitirwo hindi ya mirurungano iria rarumireire githurano kiria kirega kuhanika tariki 29 mweri wa 10 na nyanake ici ni irahingurirwo thitango o ta ici cio toi cia wikinae wa kwenda kugarura thirikari ni maundu makirehete urugari na gucungirira na kuokuria nenda-ini gukambiririo mutaratara mweru wa kugeria guthingatithia wigiririki thirikari-ini ya Tanzania kuria kuri nginya na petition irathiururukio muingi wa gitaro kia Africa ukiurio wikire kirore niguo kwambiriria uthuthuria ni andu aigana moragirwo na njire hana atia aria matari maronekana nao mekuono na njire hana atia uririkane kuri nginya na a Kenya morageirwo thiini wa mirurungano emwe no umwe wao ni mwarimu na mwiri wake nginyanagia na riu ciumia igiri kuma riria oragirwo nduri uramenyekana kuria mwiri wake uri ni maundu maria tugukorwo tugikirora na njira ndaya thiini wa ndereti itu ihinda ria mbere tondu andu aria ndikiri nao no mohigireire maundu megie maundu ma kimabũrũri no macio magithia na mbere ndirenda nyambe nguhungurie ngathĩti-inĩ ngucamithie ciongo ciacio niguo tukorwo tukimenya ni maundu mariku mekire no ririkane turi live kuria mwena wa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya wathie kuria mwena wa X ni handle itu ni @Kameme TV Kenya gicera mwena ucio na ni tuko tukinyitanira ngatheti wendete ya People Daily kiongo kiayo kiratariria uhoro wigie Kenya kana bururi wa Kenya riu ni wikiritwo umwe wa mabururi maria mari na organized crime ni ati ni mawiki nae maria mabangitwo andu mendagia madawa ma kurefia makahota kuhitukia kuma bururi umwe makagera guku magathie kuria kungi andu marahota kwendia andu thuguri wigua ya kwendia ngombo airetu magathie kuhurithio maraya mabururi-ini ma ruraya na mabururi-ini maria mangi ati bururi wa Kenya niguo namba 1 gitaro-ini kia East Africa namba 4 gitaro-ini kia Africa na namba 11 thiini wa thi ni mbica njuru muno etigite bururi na giconoko ngatheti ya Daily Nation kiongo kiayo kiratariria ati bururi wa Kenya riu ni urikitie kuhithukia gold ya muigana wa ciringi bilioni 680 iria igukorwo ikienjwo kwa ihinda ria miaka 8 kuria kaunti-ini ya Kakamega na gold ino nira kirikana ni guteithia bururi na teithia muingi wa kaunti iyo o ndu umwe na aria megukorwo makimieja tukirora gatheti ya The Standard kiongo kia gatheti ino kirauga see here no evil ndukone na ndukaigue oru o wothe irarirerio horo wa kamiti ya kwandika arutani TSC iria kuringana na uthuthuria wikitwo ni kamiti ya kuhurana na ungumania uko bururi-ini EACC report ino nionanetie ati TSC ni rumwe rwa ruhonge ruria ruri na ungumania wa gikiro kia iguru uregenyuku wa mitugo wa gikiro kia iguru ona ningi rutithikagiriria mateta ma arutani na nikuo ukabira na uteti ukoretwo tonyereirio na njira nene maya no gukuhutiria maria mari gatheti-ini muthenya wa umuthi ni tuko tugimaremurika kwambiriria ndagika nini ciukite no kwa ihinda ritue moko na iguru tuge Thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai Ngai ithe witũ ithe wa maithe maitũ nĩ tuoka mbere ya rucinĩ rwa ũmũthĩ
tugikugoca na kuraha ritwa riaku ni undu wa we niwe mumbi witu ona ningi ni undu wa maria utwikiire na maria ugutwikira tweneana ithuĩ maundu maitu ona indo citu tugitire tutongorie no twathirire mwathani ona bururi uyu witu uthamaki ariwe heana ugi kuri aria marautongoria ona ningi utumenyerere ta muingi wa bururi uyu thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai. Twakinya hau mwiroreri riu ni hinde ria kumenya urathi wa riera naguo hana atia tucuthiririe kuria mundu arathie kana kuria mundu egutinda niguo kiuma nyumba ukorwo wihariirie uria kwagiriire. Mwirori mwende oringi ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya rahuka rikiratha tuthie na mbere tuingire magatheti-ini turore maria marathie na mbere makihanikaga no tutanathie muno ndirenda nyambe ngutambure we urikitie kwarahuka rucini rwa umuthi no gaturumirira ndakwira turi live kuria mwena wa Facebook ondo umwe na kuria mwena wa YouTube koguo no uhote kurumanirira na tabarira no rucini rwa umuthi mundu witwo Ngigi wa Ebeneza uri kuria Duboini
Ndumbo-ini urauga good morning Ndumbo-ini uthiru ni mwarahuka thayo asanti sana murugitwo Sami wa Karura ka Munyaka thegio muno watching from Karura ka Murimo mithamo wa Ndundu urauga president uri kuria mwena wa Kigumo Kirinyaga na mundu gwitwo John wa Kiria-ini wikuo muno asanti sana Eric Batkita wa Naivasha onawe twi hamwe Karish wa number 10 urauga wikoso Gitawa-ini ni mwarahuka thayo thegio muno mundu gwitwo Ndegwa wa Nyandarua urauga Nyamatamu product butchery OJ mwekuo mutambo-ini thegio muno na ya muthia ni mundu gwitwo Willy Okwara na nyingi muno negogeria guthio ngithomaga oria gukorwo mahinda makioneka King'ori wa Kiburi uri kuria thaya account-ini ya Nyeri na mundu gwitwo Githua wako-ini uri kuria mwena wa Jogoo Road. Thank you very much na tutanathie ningi muno nguririkanie kuria tene ti gukoroka oya thimu yaku umeshenjie nayo eshenjie muturire waku tondu urabatara guthie hari ha App Store o download app ya Stahili app wa download app ya Stahili app thimu-ini yaku wikire special code ya kwambiriria wandike Kameme TV kuma hau maundu maku ni marungara kuma hau ugukorwo kiamba guikirio survey itiganite ciuria huthu wacicokia ugatugwo na internet bundles utariheire wagie na internet bundles ukamenya riu we ni wahota gukinyira ona thenema kana video raigua iratrend na nduri uramiona tondu ri na internet ukamenya ni ukuhota kumiona ono tale na mbeca tondu Stahili app ni irakuhotithia iguru wa macio mothe wina app ino ni uhotaga kunyitanira na athondekia indo ngurani undu umwe nene matuka manene na riria wagura indo kuma kurio ni urikoragwo ugitugwo na iheo itiganite na riria wagithie supermarket wagura indo ciaku urioyaga receipt ugascan QR code ya receipt iyo ugacoka hari kacio kamwira ndona ni ndacokerio cigano nai nengera kina tondu ni kindu gigwitwo cashback coupons download app ino ya Stahili app thimu-ini yaku warikia gwika uguo ni iheo mamaire kumaga thutha tondu ni zawadika pap na Stahili app. Thank you. Leo ni hida ya kuingira magatheti-ini mugeni wakwa ni arikitie gwikinyia turanyitana mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a mwandiki wa mafuku muthathauri wa maundu ma giuteti na ningi no mwandiki wa mohoro. Good morning sir. Good morning to you. Kuma twirigaine we muhoro Pio ndi na ru na hanini na ndikoretwo ndi na thayo ona ni ndi mwega muno ni nguona ndi ometie ta kareithi kana ta ndore metagwo rikaria Mbugua ndi gutwiria horo wa andu acio gwakete murimu wa syphilis nikio meragwo meyumiririe acio ri mahotometio muno ni murimu ucio ni murimu ucio utwikaga wari moru muno ndawa ni ciokire guteithiriria muno. Thank you, karibu sana geithia mwiroreri umothe ndenda kugeithia mwiroreri witũ ria hothe agikorwo ari na ndimwira ni tukenaga muno ni undu wa gutwarana hamwe na ithui na ni undu wa ukirokera ndereti ino itu ya rucini na ningenete muno tutwarane kahora tuone ura bururi wikarite. Thank you muno. Karibu. Ni hinda ria kuingira ngatheti-ini twambiririe na ngatheti ya People Daily mwiroreri mwende ngatheti ino ni imwe ya iria ciekirire muno uhoro wigi wa guthaitira maria maturigiceirie kuona ndiri mutio no mwetemetwo niguo yandikwo aca uramiamukire mwe kwemwe thimu-ini yaku na tukiogorora kiongo kia ngatheti ino iratariria ati bururi wa Kenya riu ni wikiritwo hari umwe wa mabururi maria mari na cieko cia organized crime cieko cia wikinae mubange thiini wa thi. Ngatheti ino iratariria ati karatathi-ini ga kana ka ngatheti ino ni iratariria ati ngatheti bururi wa Kenya riu ni oguo na bemwe hari mabururi kenda maria mombite ngwataniro ya East Africa hari gukorwo na cieko ici cia waganu mubange niguo namba 4 gitaro-ini kia Africa na turumiriirio bururi tu wa Nigeria, bururi wa DR Congo o undu umwe na bururi wa Central African Republic na maya ni mabururi mamwe failed mabũrũri DRC Congo na bũrũri wa Central African Republic macio ni mabũrũri mamwe maria ma failed states no agithie kuria Nigeria na kuo corruption no kuikoragwo ikiri iguru riu tukitaranĩirio na mabũrũri macio thiini wa thi tuli namba 11 ni uhoro wa giconoko hari bũrũri na tukiaria uhoro wa mawaganu maya ri ni mawaganu mariku ni uhoro wa ngero iria ibangagwo cia kimabũrũri thogori ya wendia wa ndawa cia kulevya wendia wa andu
ati ngombo andu ni maragurwo kuma mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ makahĩtũkĩrio Kenya, kana kuma Kenya makagurwo magathiĩ kwendio ta ngombo mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ, kana iretu magathiĩ gũtuo ngombo cia kuonana gũkenia andũ kĩmwĩrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ maumĩte gũkũ kana maumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ makahĩtũkĩrio. Ati gũkũ nĩkuo gĩcukĩro kĩrĩa kĩnene. Na maũndũ mau monekaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũkorwo atĩ twĩna iria na twĩna coastline nene mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, meri iria cikoragwo ciũkĩte ciĩna ndawa cia kũrebia na ciĩna imaramari, ciĩna kũndũ kũingĩ mũno cingĩrũgama gĩcũa-inĩ gitũ, tondũ coastline itũ nĩ ndaihu mũno, gwĩciria na 600 kilometers kĩndũ ta kĩu. Wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, borithi cia Kenya itikoragwo ciĩna wĩigĩrĩrĩku wa kũigana wa kũhota kũrũmĩrĩra nũ ũraingĩra bũrũri-inĩ na nũ ũroima. Na ũngĩrora nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mabũrũri ta Ethiopia marĩa matũmaga, tondũ nĩ kũrĩ ũkombo mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia, andũ acio makĩenda gũtwarwo mabũrũri marĩa mangĩ ta South Africa kana kũrĩa kũngĩ mambaga kũgerio Kenya, tondũ ona no makĩre na magũrũ kuma bũrũri wao. Ona mananyitwo mahingĩrĩtwo ruti ya Kitengela kũharũrũka ũguo magadi ĩtagwo ya barabara ĩyo ya kuma ko Kitengela ĩrĩa kũharũrũka kĩrĩa ya gũthiĩ Namanga. Nĩ ũndũ wa tondũ andũ aingĩ akuma Ethiopia makoragwo magĩtwarwo South Africa. Na ũngĩrora ngathĩti cia South Africa kiumia kĩhĩtũkĩte rĩ, nĩ kĩraiga ũguo tũhingũraga stalls thĩinĩ wa mataũni maitũ. Andũ a Ethiopia nĩ maingĩhĩte mũno kũhingũra stalls thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa. Nginya ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna na mathiĩ thibitarĩ nĩ marathiĩ gũkorwo nĩ andũ a South Africa kuga nĩ marahũthĩra ndawa citũ cokai kwanyu tondũ ũrĩa maingĩhĩte private hospitals maraiga nĩ maingĩhĩte mũno. Arabu rĩu nĩguo ndagĩkwĩra borithi nĩciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna wĩigĩrĩrĩku wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya nũ ũraingĩra na nũ ũroima. Ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa Tanzania, ũndũ wa mbere wambaga kũũrio wathiĩ kũ, na thirikari igakinyĩra kuona kana ũguo waiga nĩguo ũrathiĩ. Na ũngĩthiĩ handũ gĩtũũra-inĩ nĩ kũrĩ athuri ta a nyumba kumi nĩ mambaga kwĩrwo ũmũthĩ Njoroge gũkũ na gũikara thikũ ithatũ. Ũngĩkinya thikũ ya kana nĩ ũkuona mũthuri hau nja ithuĩ tũtirĩ ũhoro ũcio. Mũndũ nĩ agũka anine mwaka mĩaka ĩrĩ ambĩrĩrie biacara na gũtirĩ mũndũ ũramũria kĩũria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ ũguo wagweta ũhoro wa coastline itũ gũkorwo ĩkĩrĩ nene, to coastline ĩkĩrĩ na thĩna nĩ kũrerĩkana mĩhaka itũ nayo ĩtarũkangĩte gũkĩra nguĩrĩtwo nĩ mbĩa, na koguo gũtirĩ handũ hatangĩingĩrĩrio kĩndũ. Ona ũngĩthiĩ tarĩ mũhaka wa Busia nĩ ũgũkora mũno imwana nyingĩ mũno ciumĩte mabũrũri ta Burundi na DR Congo, na maraingĩra na matirorio nĩ mũndũ, na angĩ matirĩ na ibandĩ, matirĩ na passport, mũndũ aingĩrĩire mbathi na nĩaingĩra. Nĩkĩo na ũngĩthiĩ kũndũ ta Rwaka kana ũthiĩ Buruburu, tondũ na Buruburu ici nĩ maingĩhĩte, ũngĩgũra itumbĩ rĩa gũtherũkio maita maingĩ ũrenderio nĩ Mũburundi. Ũngĩgũra cai wendagio wa kũrũrio na kahũa ũrenderio nĩ Mũburundi. Ũngĩthiĩ saruni kana Kĩnyũthi ũgũtangĩkĩrwo nĩ Mũburundi. Rĩu tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie andũ gũka, although nĩ twakiugĩra East Africa nĩ na watho andũ no maceracere ũrĩa mekwenda rĩ, no tũtikoragwo twĩna wĩigĩrĩki wa kuga atĩrĩrĩ mũndũ oka na biacara na mbeca irĩkũ na arĩũkaga gwĩka atĩa, arĩikaraga kũ. Rĩu nginya nĩ maraheo namba cia M-Pesa na matirĩ na ID cia Kenya. Wĩkinaĩ ũngĩ ũrathiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ money laundering, gũthambia mbeca. Tondũ ũcio maramari nĩ ũingĩhĩte mũno. Ndaigua andũ makiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo andũ atĩ forex marutaga, no hatikoragwo hena forex. Maita maingĩ nĩ gũthambia mbia icio na ikoragwo ci cia werere. Na rĩu rĩ maita maingĩ ũngĩona andũ makĩhingũra petrol station nĩ makoragwo makĩruta wĩra ũcio, kana andũ arĩa marahingũra irabu iria cirendio njohi mbia goro mũno, maita maingĩ nĩ makoragwo makĩruta wĩra ũcio. Irabu cia kĩrathi cia kuga atĩrĩrĩ atĩ waingĩra haha cuba ĩmwe ya njohi nĩ 500, okorwo nĩ whisky nĩ 20,000. Tondũ rĩu ũngĩhota kũhingũra biacara ta ĩyo rĩ, nĩ ũkũhota kũhĩtũkia mbia, tondũ kuga Njoroge okire na mirioni anyuĩte mita 2 maragũrire arata ake, koguo mũthenya ũmwe nĩ ũgũtwara cĩrĩ ya mirioni 10. Exactly, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Koguo biacara icio nĩ ihũthagĩrwo maita maingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra wa gũthambia mbeca icio citarĩ cikoragwo ciĩ theru. Ũndũ ũngĩ ũragwetwo nĩ ũhoro wa gwĩkuruhania kwa maabitha amwe thĩinĩ wa thirikari, gũkĩheanwo ngerekano ya bũrũri wa Sudan o ũndũ ũmwe na South Sudan, kũrĩa kũrerĩkana atĩ matharaita maimara kana maitũ iria irarũa bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ makoretwo makĩgererio gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ mĩkana o yothe. Na biacara wa mbia mũno
ya kwendia mĩcinga na ibarũ na andũ tondũ indo icio cikoragwo cigirĩtio nĩ watho wa kĩmabũrũri na rĩu inyuĩ mũngĩhota kũhĩtũkia na mũkahinga ritho nĩ ta thigari iria ciendagio Europe hĩndĩ ya haro tondũ ci mbia mũno ona Kenya ngwĩciria biacara ĩyo nĩ ĩrĩ okuo ya matharaita na ya kũhĩtũkia indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo igoti-rĩ kwaca ũngĩthiĩ port-rĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo igoti mũndũ ũthiĩ akaiga maya nĩ magathĩti ndathiĩ gũthondeka ticio hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩte makari ma goro ma Range Rover na ma TX na makĩ ũkaga kũrĩha igoti rĩu nĩkĩo gwatuĩkire atĩrĩrĩ no mũhaka o container ĩkahingũragwo nĩgetha andũ mamenye nĩkĩĩ gĩoka bũrũri-inĩ tondũ tene andũ mekaga makaiga ici nĩ nguo cia mũtumba no wahingũra ũkora nĩ indo cia goro mũno kana nĩ indo ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo igoti na ti ndĩhĩre na ũhoro ũcio ndũrĩ wathira gathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie riboti ĩyo karatathi-inĩ ga gatano kũrĩa ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa kana mũrũi njorua wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ John Githongo arakĩaria ũhoro wayo agĩkiuga thirikari nĩyo ya gũkuithio mũrigo kuona atĩ ona thengia gũkorwo rũhonge rwa borithi nĩ rũthukĩirwo mahinya ma kwĩyatha ona kĩmbeca gũkwĩrũgamĩrĩra rũtikoretwo rũrĩ na ũhoti mũkinyanĩru wa kũhota kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtongoria thũgũrĩ ici gũkũ bũrũri-inĩ ona capacity ya borithi o enyewe-rĩ gũkorwo atĩ twĩna borithi cia kũigana cia kũmenya kwĩna cyber crime cihana ũũ kwĩna imaramari cihana ũũ ona ndĩramakire mũno kuona Navy ĩthiĩte ĩkanyita meri ĩyo ĩrarĩ na meth ya birioni 8 tondũ nĩ hinya mũno wone thigari cia Kenya ciĩna capacity ĩyo wa mbere tondũ tũtirĩ na technology hau ndingĩmoina guoko tondũ tũtirĩ na technology ĩyo na wa kerĩ tũtikumĩtie mũno gũthomithia borithi citũ ũhoro wa investigation nĩkĩo wonaga magĩtinda magĩetha mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ mũndũ ũtarĩ na driving license no gwĩka investigation kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ to nĩ araka nyũmba haha ya ngoroba-rĩ mbeca ici arutĩte kũ nũ ũramũteithia kũrĩa kũngĩ nĩ gũtuĩragio ũguo mũno ũngĩthiĩ bũrũri ta China ona andũ matũraga manyongagwo thĩinĩ wa anene a kĩama kĩrĩa gĩtongoragia thĩinĩ wa China the Communist Party harĩ andũ 10 arĩa makoragwo na gaturwa kĩama-inĩ 3 makoragwo me njera nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia cia werere na nĩ ũndũ wa kũiya mbia cia mũingĩ ũngĩthiĩ China ũgũre nyũmba onokorwo nĩ affordable housing wambaga kũũrio mbeca ici rutĩte kũ ũngĩgũra nyũmba na rĩtwa rĩa mũndũ nĩ mũkuga mwaruta biacara ĩrĩkũ nĩgetha muone mbia cia kũgũra nyũmba ĩyo na nderirwo anene a thirikari harĩa anene 10 3 makoragwo me njera nĩ ũndũ wa corruption no gũkũ ta rĩu nĩronire gavana wa Thamburu kana nĩkũ nĩ arairwo ainũke no Samburu Lelei arairwo ainũke kiumia kĩrathirire rĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi rĩ nĩ arirwo gathirĩ gakwatire hana mbamba wagĩrĩte ũgathira rĩu Kenya nĩ hinya mũno wone mũndũ wĩna macira ta mau ma corruption kana mũndũ ũraka manyũmba manene akĩũrio atĩrĩrĩ mbeca icio rutĩte kũ nĩkĩ ũthũkũmaga andũ arĩa angĩ matarĩ na capacity ya gũthondeka exactly na macira macio nĩ tũkwĩhoka nĩ tũkuona magĩcokio riko ũririkane bũrũri ũrĩkũ ũyũ wa Kenya tondũ cira ta ũcio wa ira wa mũndũ ũgwĩtwo gavana arehereirio kĩoho arehererio nginyagia mũkana wa kũrũgama igoti nene rĩrauga igoti nini the magistrate court rĩtiambĩte kũrora na njĩra njega ũhoro wĩgiĩ conflict of interest na marauga atĩ nginya betũrũ ĩyo mationanirie ũcio nĩwe mwene na nĩwe twahĩtũkirie watho thĩinĩ wa Kenya wĩtagwo Beneficial Owners Act atĩ wĩ Njoroge ũngĩkorwo nĩ wahingũra biacara na nĩ kũhetwo mbeca nĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra thirikari niĩ nĩ ndũgamĩire biacara ĩno no mbia cithiaga kwĩmbũgua rĩu rĩ kũratuĩka igoti rĩu inini rĩraremirwo nĩ kũ-prove atĩ betũrũ ĩno ĩretwo Oryx rĩ na gavana ũyũ rĩ me hamwe ũguo nĩ kuga hena failure ya investigation na no ndakwĩra borithi citũ cia Kenya itikoragwo na capacity ya kũigana ya gwĩka investigation coincidentally cira ũcio ũratuirwo mũthenya ũmwe thutha wa icera rĩrarĩ mwena ũcio na mũthuri ũcio nĩarorire ahũrĩte campaign kũhũra tũtirauga nĩ ikuruhanĩte no maũndũ marawĩ no kũringithania ũrĩa maũndũ mahana no ta kuga nĩ kwarĩ na itu kũracoka kũraira maũndũ mau to mũhaka manyitane karatathi ga kerĩ ka gathĩti ĩno ya People Daily karatarĩria ũhoro wĩgiĩ matuĩka ma tĩri marĩa makoretwo makĩhanĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mwena
mwena wa Chesongoch kuria makiria ma andu 37 ni makuite na mihango ya gwetha andu 10 matoikaine kuria mari no irathie na mbere. Honge cia ugitiri undu mwe na muingi wa itura kana muingi wa mwena ucio ukinyitanira kugeria kumburia tiri uria uthikanite mwena ucio kuona kana ni mekuona miri ya andu aya 10 matoikaine kuria mari. Gatheti ni rauga riu matuika maya ni mararehire urumwe gatagati ka ruriri rwa Pokot na ruriri rwa Elgeyo Marakwet ya matikoretwo makiguithania no matuika maya marahanikire kuria muingi wa Marakwet ruriri rwa Marakwet ruikaraga na ni undu wa matuiku maya rita ria mbere andu a Pokot ni maraumire kwao marathie guteithiriria andu aya na ni marakorirwo makinyitithania muingi. Ti undu mwega ati maranyitana hindi ya maundu mathukire no kunyitana ni kwa bata makiria kabira ici cieri iturite iruite na wici wa mahiu. Andu acio ri mahana ndamire mathathi aria meragwo matũraga haro matire maiguithania ona he andu maigaga atiriri mu Pokot ndangihihia riera angimenya mu Marakwet ni akwirete hau ahihia riera ri no ri gutuika ati andu aya ni maranyitana ni undu wa gwatiri ni undu mwega na ti undu mwega ni undu mwega tondu wa riri andu othe ri magirwo gukorwo mena umundu na mena wiguano na mundu ena kiha kana ena thina na agirwo guteithio ni uri ungi no magirwo kunyitana hingo ciothe tondu bururi ucio wao ri ni to ni njiriga kuo ta mwaka wa 2006 mithiru ri ni bururi munoru muno maembe maria maimaga kuu uki uria umaga kuu na matihotaga kuria indo icio na thayo tondu guturaga kuriraga micika magitunyana ng'ombe ona ciana itihotaga guthie cukuru he kimaramari giathira gikoya cukuru gigitua ni office gikoya office ya headmaster gigitua ni bedroom na kwina borithi kwina jeshi na kwina ki andu aya maturete mena haro na ni ndirakwirite muthenya ungi andu mangienda gukura no makamatigane na culture ya pastoralism na matigane na cattle rustling maingire modern economy nigetha mahote guthie na mbere aiko andu ari mekunyithanio ni undu wa ugwatiri ni magirwo kuyuria ati riu tondu twanyitana ri ni ata tungitwarana na mbere na nigetha tuhote gwikuria tondu ni makorwo me thutha muno although thirikari ya Moi ni amathondekeire mabara na mafactory na maundu maria mangiri ona no kwi dam iria nene muno ya thitima iria ngukuru retagwo so maundu mau mothe ni mekeirwo no ni undu wa culture yao ya haro na wici wa ng'ombe matihotete gukorwo magikora na njira iria yagiriire. Okay tugithii karatathi-ini ga gatatu ka gatheti ino ya People Daily iratariria horo wigie uteti uria urathie na mbere ugithegega kaunti-ini ciria ciri gitaru-ini kia Mount Kenya igithie na mbere na gugitariria ati kuriuka gwa kiama kia Jubilee o undu umwe na kiama kia DCP gukorwo gikienda gukorwo nikio kiri na ugi uria munene gitaru-ini giki na kiama kia UDA igithie na mbere na kugeria kwimathira unyitwo mbaru ni muingi wa gitaru giki ni maundu maragithie na mbere na kugemia uteti wa gitaru kia Mount Kenya o undu umwe na gukiiga urugari wa giuteti wa batirite na gikiro kia iguru muno. Kwena undu urathire na mbere muno ndonire Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta Murang'a na araria araiga atiriri andu ni mahure siasa matekurumana na marero onokorwo mundu tutiari nduguri tiganai nake ucio ni undu munene muno urekekire tondu ni kuga atiriri anene ya gisiasa a Mount Kenya ri ni manjitie kwaria na horo ucio ni wagwetetwo na ndaiguire wa uhutiria hanene kiumia turari nawe gwiciria ni wari na kuru no gwiciria ti gwiciria he mundu wa kwita karugano kau so niko guthi kugite na ugaruruku tondu andu acio othe manginyitana ri na manjia kwaria ruga imwe ri mwena wa Mount Kenya ni megukorwo mena uge munene thiini wa thirikari iria guka na ni undu wa kwibanga ni undu wa rucio ri ona kuga atiriri mundu witu ni uyu tukarugamana na ng'ania riu na mangiuga uguo tari ukorwo atuika Kalonzo ni urerirwo andu mekurugamana nake ri mangithi moige mundu ni uyu hau ni ukuona ugaruruku munene muno thiini wa Mount Kenya region koguo ni undu mwega na twakoretwo twaria kiuria kiu ha tukauga atiriri no age gukorwo na muthegi wa ruriri rwa Gikuyu na riu ndiranjia kuona athuri acio ni maranjia kwaria na ni marathi ta mekuhana ta mekuiguithania no cio ni undu mwega muno twekuhoka uhoro ucio ni uguthio nyiite na mbere kurerikana ni undu wa urugari uyu na cio indo iraitika gitaru-ini giki ta mbura ni kuraika ikaro kaigua he gikundi gia kaunti na gietwo Thingira wa Iregi he barabara ya tuika ni kwambiriria kwa sako ai kora twikire barabara kia mburu ni kwa
blueberry na kau nä kaå kega tondå wa rä rä Kiambu rä nä kuhä muno Nairobi. In fact gå tuä kaga atä rä rä Kiambu nä yo bedroom ya Nairobi. Hä ndä ä rä a twä rä ga gå tara andå rä Nairobi yakoragwo na andå mirioni 5 muthenya na andå mirioni 4 å tukå. Mirioni 1 rä moimä te Kiambu no wakåra biacara kana gå ka kå ruta wä ra kana maå ndå marä a mangä. Na nä kore ni gavana wa Matangi no njä kä re må taratara wa kå make sure atä andå arä a maraima Nairobi maraima Kiambu magoka Nairobi rä kwĩna tå system twega okorwo nĩ parking rĩ to mwaka må tinde må kä giana na andå a Nairobi parking makä parking njega na mathondekerwo kabathi karathi o ndagĩka 30 for example nigetha andå manyihanyihie congestion mwena wa Nairobi. Na afu okorwo nĩ handũ ha kũhurũka mũkamenya atä rä rĩ inyuĩ mũrĩ andũ a Nairobi no mũthiage kũrĩa indo cianyu Kiambu noguo nĩguo economy cia mabũrũri maingĩ ikũraga. Okorwo nĩ handũ ta hau hetagwo Paradise Lost ũgathondeka ũndũ atĩ andũ a Nairobi marĩriragĩria gũka hau kwĩrorera maĩ mau makĩhũthagĩra mbia ciao. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna rĩciria rĩu rĩa kuuga atĩ rĩrĩ nĩ atĩa andũ a Kiambu mangĩhota gũteithĩka na gũkuhĩrĩria Nairobi na gwaka barabara ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ mau. No nĩ twakĩrwo tũ parking na gwĩkĩrwo mbathi cia kũnyihia congestion na kũgĩa na mĩtaratara ya gũtũma ũthii wa na mbere na ũtũũro wa andũ a Kiambu na andũ a Nairobi wambatĩre. Na ningĩ mĩhatĩkano ũrĩa ũtũrĩte barabara-inĩ ĩyo ũkorwo ũkĩhũthahũtha. Ndikå må rä hia maũndũ ndä muonie å bũrũri wa Japan wä kaga. Japan makoragwo mena andå mirioni 30 taũni ĩmwe ĩtagwo Tokyo. Ũcio nĩ ta bũrũri mũgima wa Kenya 30 million na gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo nĩ wĩra gũtirĩ mwana ũceragĩrwo nĩ gũthiĩ cukuru na gũtirĩ mwana ũtĩraga atĩ tondũ nĩ gũtiuma na mbathi kana gũtiuma na mũgithi na gũtirĩ mũndũ wagaga parking. Ithuĩ no nginya kũgĩa na mũthongomano thaa ici nyitanĩte kũnyitana tũkiuma haha tũikũhota kuona nja. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno karatarĩria ũhoro wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti-inĩ ĩratarĩria kauga atĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ monete mweke na nĩ mambĩtie kwĩyarĩra. Ĩrambĩrĩria na Boniface Mwangi nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũrauga nĩ agakorwo akĩyumĩria na kwĩhotha kũrĩ mũingĩ wa bũrũri nĩguo akorwo agĩgĩthurwo ta president wa bũrũri ũyũ arĩ president wa gatandatũ. Nĩ rakĩgweta andũ angĩ kĩhĩri Mheshimiwa Babu Owino arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩita mata magĩkĩonekanaga tarĩ hĩndĩ nao marakinyia ihinda rĩao rĩa kwĩyaka gĩũteti. Mwangi arĩ na mĩaka 42 na akoretwo arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20 na angĩgĩkorwo agĩkĩoya gĩturwa gĩkĩ kĩa president nĩ agĩkorwo agĩgĩkĩrĩra maũndũ matiganĩte marĩa arakiuga kĩa mbere nĩ gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri ona ningĩ kũhũrana na ndamathi ya ungumania. No hinya agĩkinya harĩa mbere no wega o tu makĩyumĩria nĩgetha gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya anini kana andũ aya ethĩ matiumagĩria kĩũteti-inĩ no ũndũ mwega. No korwo nĩ niĩ we tondũ twĩ ndũgũ na nĩndamũteithirie kwandĩka ibuku rĩake rĩtagwo Unbound na nĩ ibuku rĩega mũno mũndũ kũhota kũrĩgũra no athome okorwo nĩenda kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ korwo nĩ ndingĩambĩrĩria harĩa igũrũ angĩambĩrĩria na tuge ta MP kana Senate nigetha agĩe na experience nigetha akiuga rĩu aroka kũrũgama gĩtĩ gĩa president rĩ already nĩ oĩ ũteti nĩ oĩ ũrĩa kura ciikagio na nĩ ũrĩa maũndũ mathiaga ma gĩsiasa na athondeke kĩndũ gĩtagwo network. Ndakwĩra mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa matuĩkaga president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ andũ arĩa mena history ya gũkorwo me ũtongoria-inĩ aitha makoretwo no nginya ũkorwo andũ umĩte gĩũteti wĩ mũmbunge ũtũrĩte mbunge mĩaka mĩingĩ koguo nĩ ũrĩa mbunge rutaga wĩra wĩ senator nĩ ũrĩa maseneta marutaga wĩra no ũgĩthiĩ senate rĩ ndũrathiĩ gũkora andũ mũtoyaine ũrathiĩ gũkora andũ mũoyaine. Okorwo nĩ governor thikũ ici rĩu magavana nĩ ũndũ wa gũkorwo mena nĩ mararũgamĩrĩra nginya mbia cia county na mena executive authority nĩ raithi mũno governor gũtuĩka president. Koguo korwo nĩ niĩ ingĩra Tara Mwangi ingĩmwĩra ambe arũgame kũndũ ta Starehe tondũ nĩ akĩkaine mũno kana Nairobi gatagatĩ ambe arũgame wĩra wa mũmbunge nĩgetha agĩe na experience yake. Ona mũndũ ta Obama tondũ nĩ ndona akĩgwetwo haha rũgano-inĩ rũrũ Obama ndanjirie harĩa igũrũ anjire na ũteti ta wa Mwangi agĩtuĩka kanjũra
agĩtuĩka junior senator. Yes, hĩndĩ ĩrĩa okĩte gũkũ nĩ ũkũririkana agĩcambũrĩrwo senator. Agĩcoka agĩtuĩka senator wa bũrũri. Rĩu nĩgetha agĩcoka agĩtuĩka president. Nĩ harĩ trajectory. Ndĩraroraga mahinda nĩ mateng'eraga mũno. O rĩu aratigire gĩtĩ nĩ mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira next year. Na Arsenal ndĩrĩ yacinda gĩkombe. Kuma ikĩra na kuma ima. No nĩ athiĩte na mbere mũno gũkorwo arĩ influential kĩama-inĩ kĩa Democrat, ona ithurano iria irakorirwo igĩkwo ararĩ ũmwe wa arĩa marateithĩrĩirie campaign na njĩra nene mũno. Tondũ nĩ arĩ charisma na nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ. Charisma thĩinĩ wa siasa nĩ ĩtũmaga andũ makwende mũno. No ahote kwĩra andũ nĩ tũgerei njĩra ĩno na mahote kũmũthikĩrĩria. Koguo kĩu nĩ kĩmũteithagia mũno mũno. Na nĩ ndonire mararĩ na Kipchoge makĩaria ũhoro wa record yake. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhe Kipchoge ngerenwa yake. Tondũ harĩ andũ bilioni 9 thĩinĩ wa thĩ, top 10 andũ arĩa mahotete kũhanyũka mahenya 6 ma marathon marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ. Koguo mũndũ we hakuhĩ na Kipchoge nĩ amũgũrĩre cai na mbirũ itũ nĩ tũkũmũ. Kwĩragwo atĩ kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ amũkagĩrwo ta mũthamaki. No kagũkũ gwitũ tũhĩngĩcanaga mĩkĩre ya bara. Catherine Ndereba athiaga Japan, tondũ ndathire Japan kũruta wĩra kuo hanini rĩ. Andũ makarũgama makĩmwĩra twĩkĩrĩre kĩrore kabuku-inĩ gaitũ. Gũkũ akoragwo njera na ndũngĩhota kuuma. Na rĩo wĩra turarĩ nake airport hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩno timu ya kĩrĩa ĩno ĩrarĩ mahenya ma World Championship ĩracokaga. Tondũ rĩu rĩ nĩwe manager wa timu ya Ngeretha na nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma sports. Koguo andũ a Ngeretha nĩ mekire wega nĩ mũno nĩ kũmũhe njera nĩ ũndũ wa kũmũhe gaturwa kau gagũkorwo atĩ no atuĩke sports administrator na heo ngerenwa nene thĩinĩ wa administration. Thank you. Tũkũrekeria ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ya People Daily ĩratarĩria atĩ kũringana na kĩama kĩa kana network nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa manakorwo marwarĩte mũrimũ wa cancer, o ũndũ ũmwe na kũhũranĩra andũ arĩa makoragwo makĩrigitwo mũrimũ wa cancer. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrekereirie riboti ĩrĩa ĩronania atĩ o family thĩinĩ wa bũrũri ĩbataraga kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 3.8 nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa cancer mũndũ angĩkorwo na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ndarĩ na mũrwaru wa cancer na gũtirĩ mũrimũ wĩ goro ta mũrimũ ũcio. Tondũ thutha wa wiki no mũhaka ũthiĩ ũgekwo chemotherapy, o mũthenya no mũhaka ũnyue ndawa, na kwĩna marigiti maingĩ mũno na hidden costs. Tondũ ona ũtarĩ na ngari ya gũtwara mũrwaru thibitarĩ rĩ, nona mũrwaru ũcio ndegũkinya. Na mũngĩkinya mwĩrwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrarĩha gĩkĩ na gĩkĩ, no ndĩrarĩha gĩkĩ na gĩkĩ, no mũhaka mũcoke mũhuko. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora twĩ ta bũrũri nĩ atĩ andũ aya mangĩteithĩka nĩgetha ngarama ĩno ya gũtuĩka atĩ andũ nĩ marathĩna kana nĩ marendia mĩgũnda kana nĩ maracoka na thutha kĩmũtũrĩre nĩ ũndũ wa kũrigita arwaru ao arĩa mena cancer rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ingĩtũma mũrigo ũcio ũhũthahũthe harĩ family. Na karatathi-inĩ o gaka karĩ na riboti ĩngĩ atĩ thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria riboti ya ũthuthuria ũrĩa marekaga wĩgiĩ thibitarĩ wa Medhill ũrĩa kaunti-inĩ wa Uasin Gishu taũni-inĩ ya Eldoret kana nĩma nĩwe kuruhanirie na thũgũrĩ ya wendia wa higo. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩracamanĩtie na mũtongoria kana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wayo nĩwe Swarup Mishra, o ũndũ ũmwe na aruti wĩra mandagĩtarĩ a gũthĩnja na higo, o ũndũ ũmwe na mawakiri a thibitarĩ ĩno. Na nĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda na nĩ tũgweterera tuone riboti ĩrĩa mekũrekereria. Nĩ tweterere tondũ hau hena maũndũ merĩ marĩkũ marehe. Wa mbere hena siasa cirahũrwo hau tondũ mũndũ nĩ ararĩ na ciringi mũno nĩ ũndũ nĩ ararĩ na mathibitarĩ maingĩ mũno mwena wa Eldoret, na ũkĩmenya nĩ mũhĩndĩ. Na wa kerĩ hena mahĩtia mekĩkire atĩ ciana nini nĩtwĩciĩte mbeũ njĩthĩ nĩ mathiaga makerwo mendie higo ciao, na tondũ andũ mena mathĩna maingĩ rĩ matiahotaga kweretherwo wega nĩkĩ mareka kana consequences ya matua marĩa matuaga. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩguo okaga andũ a kuma mabũrũri marĩa mangĩ magoka kwenderio higo ici na hatiarĩ rekondi njega ya kuonania atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ng'ania nĩoka enderio nĩ ng'ania, mbeca iria ciarĩhwo nĩ ici, mũheani wa higo arĩhwo ici, thibitarĩ arĩhwo ici, hatiarĩ na ũhoro mũtheru. Koguo rĩ angĩkorwo ma MP nĩ marenda gũtũteithia ithuĩ twĩ mũingĩ rĩ nĩ matũhe ũhoro gĩtaũ nĩgetha tũmenye in future
tũngĩgĩrĩria atĩa maũndũ ta mau. Okay. Exactly. Riboti ĩyo nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ĩkuruhainĩ onayo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩrĩa tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, kĩongo kĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Kenya nĩ ĩrĩkĩtie kuona thahabu ya mũigana wa ciringi bilioni 680. Thahabu ĩno ĩgũkorwo ĩkĩenjwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, na nĩ kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha, British Isles, na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 27 kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ, na mbeca ici nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩguna kaunti ya Kakamega, bũrũri o ũndũ ũmwe na mũigithia ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ, na ĩgũkorwo ĩkĩenjwo kwa ihinda rĩa mĩaka 8 yũkĩte. No maya magĩthiaga na mbere nĩ gũcũngĩrĩra famĩlĩ 800 makorwo magĩthamio nĩguo thahabu ĩno ĩhote gũkorwo ĩkĩenjeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeto ĩyo ĩgatambũrũkio na njĩra ndaya karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno. Correct. Na gũtuĩka atĩrĩrĩ, kiugo Ikolomani nĩ kĩmbarũhia kuga gold mine. Rĩtwa rĩa tugaga kirigiti na cricket. Yes. Koguo kiugo Ikolomani kiumĩte gold mine. Okay. Nĩ tagwo local corruption ya mother tongue influence. Koguo rĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo atĩ kwĩna thahabu mwena ũcio. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo kuo mwena wa Ikolomani na mĩena Migori rĩ nĩ atĩ tũtirĩ twahota kũgĩa na mĩtaratara mĩega ya kwenja thahabu ĩno na njĩra ĩkĩene. Rĩu ũkoraga mũndũ arathiĩ akenja irima akahobokanĩrwo thĩiniĩ, agaikara thikũ 3 kana 4 atarĩ arutwo nĩ thirikari. Ona he kĩmwana gĩkarĩire ngwĩciria ndika ciarĩ thikũ 30 yakũrĩire thĩinĩ wa marima mau. Agĩkorwo thahabu nĩ yonekete, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Agĩkorwo thahabu nĩ gũteithia aikari a gĩcigo kĩu, ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwena ũhoro mwega mũno. Thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna resources thĩinĩ wa kaunti yanyu kana itũra rĩanyu, na mũcionagĩra view sasa itimũteithagia. Ngerekano njega nguhe nĩ aikari a Mũrang'a me ũtonga mũnene mũno wa maĩ. Onake na ngovu nĩ sasa mua. No maĩ macio mamĩgua mĩberethi makĩhĩtũka ta rũhuho. Ona andũ a Embu nĩtũronire nakuo kũratuĩka kwĩna coltan. Yes. Na kũratuĩka coltan ĩyo ĩna mbeca nyingĩ mũno. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, na ndiũ kana ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũrĩthuthuria twĩ nawe kahora na tũrehere mũingĩ ũhoro ũcio. Kũndũ guothe gũkoragwo na national park, nĩ gũkoragwo na kĩndũ rungu. Koguo ti atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni, no kuo twĩragwo atĩrĩrĩ, kahinda ga kwenja ti gakinyu. No ũtonga wa gũkorwo atĩ Ngai nĩatũhete ũtonga ta bũrũri-rĩ, ũtonga ũcio twĩ naguo. No kana nĩ mũndũ kĩũmbe gũteithĩka, kana nĩ andũ megũteithĩka me mũingĩ. Tarĩu ũngĩrora bũrũri wa Sweden matirĩ thirĩ na maigĩte kĩgĩna nginya njiaro iria igoka itigakora thirĩ na itigakorwo ciĩna thĩna, na no maguta mendagia, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, na kabũrũri kao nĩ kanini kaigana Kiambu, na mena ũtonga ũtahana. Ithuĩ tũngĩhota kũramata ũtonga ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai-rĩ, tũtikae kũhana DR Congo-rĩ, no tũkorwo twĩ bũrũri ũthiĩte na mbere mũno, na no tũhote kũrĩha mathirĩ maitũ mothe, na tũhote kũrigita andũ, gũthomithia ciana, gwaka mabara, tũtegũtinda tũkĩhinyĩrĩria andũ na magoti. Karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno harĩa magũrũ-inĩ ĩrĩ na riboti ĩngĩ, ĩna riboti igĩrĩ tũkũhutia. Twambĩrĩrie na ĩrĩa hiũ makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya mũigana wa ciringi milioni 558. Ici nĩ mbeca iria ciungumĩtio kũgerera mũbango wa SHA, marĩhi marĩa makoretwo makĩrĩhwo mathibitarĩ matarĩ kuo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie riboti ĩno karatathi-inĩ gaka, na ĩraheana ngerekano wa thibitarĩ wĩtagwo Failin Chima Hospital Limited. Thibitarĩ ũyũ ndwarĩ kuo February 15 mwaka ũyũ. Rĩrĩ nĩguo marũa ma kwandĩkithia mandĩkirwo. No kĩandĩkithio ũrĩ thibitarĩ atĩ ũrĩ na itanda 168, na thĩinĩ wa mathaa 48 thibitarĩ ũyũ nĩ wahĩtũkĩirio application yaguo, na mweri ũmwe thutha ũcio ũkĩheo marũa ma kwĩtĩkĩria kũruta wĩra. Gũtirĩ ũndũ wathire na mbere thibitarĩ-inĩ ĩyo ũcio, no gatagatĩ ka mweri wa 5 na mweri wa 6 mwaka ũyũ thibitarĩ ũyũ nĩ wakorirwo ũkĩamũkĩra ciringi milioni 12. Ndeto ndĩrĩ hau, ndeto ĩrĩ atĩ thibitarĩ ũyũ mwene etagwo John Okeiga. John Okeiga to thibitarĩ ũyũ arĩ ena mathibitarĩ mangĩ merĩ, ena thibitarĩ ũretwo Westlife na Eastlife. Mathibitarĩ maya marĩ merĩ nĩ mahetwo mũigana wa ciringi milioni 90 kũgerera SHA, ona thengia wa gũtuĩka mathibitarĩ maya nĩ maroneka kũna
matire mundu marigitite no mandikithitio mari Nairobi no mathibitari physical makerikana mari county-ini cia Kisii na ni undu ragithie na mbere hari uthuthuria wa mathibitari 45 maria marerikana maya mabangitwo mari makungumia kigina gia SHA. Na ndakwira atiriri na tuguthi tukeragia horo ucio thina uria ukoragwo thiini wa bururi wa Kenya ti ati gutikoragwo na mbia tari ntwari horo wa andu aria mena cancer na uria mena thina no andu ni matwikire ara muno urathi ukahingura kambuni na ndiri nginya na premises na ndiri nginya na handu ikomborete no kana yo mbia ukerwo ati urigitane jitekeria gotinie gunyitithaniria niguo tumbe tuguthuke matuka-ini nayo gathitio ino karatathi-ini gaka kambere ni irataririo horo wa ghost learners kwina kigomano kirathie na mbere kuria Mombasa kia head teacher a primary schools maraugire mutigaturio horo wa ghost learners na ghost schools ithuĩ tutioi twandika riboti itu aria makoragwo Jogoo House nio mongagirira maritwa maria mekwenda namba ya arutwo aria mekwenda system-ini ona mathukuru maria mange mekwenda makamariha ithuĩ gũtirĩ tuko tui riu nyitithania icio cie ndakora ni wara andu maingĩhirie muno na andu monaga mbia cia muingi makanjia kwamba ũguo uria mangĩciona kana ni urigitani kana ni horo wa githomo andu ni matwikire mena tamaa muno ya kwenda kuri indo cia muingi na njira ya werere koguo ni twagirwo kuona mutaratara wa kuga atiriri na ni ndindangiuga uguo tondu maburi maria mathiite na mbere nduo tuga atiri twenda gutwika first world country ta Singapore ni mohaga andu aria mariaga mbia cia muingi ithuĩ Kenya tutangioha andu acio tugutura twenda guthie na mbere na tutigathie na mbere tugutura tuhinyagiriria andu na igoti riu maita maingi uthio wakora hari gicunji kia 125 kana makiria ni kuria irario ni andu kiumbe koguo ri ni tugie na system ya wigiririki ona SHA itanaruta mbia ya kuga atiriri ni twenda kuriha thibitari ino ri ni itume mundu ethi ora kana he mundu ucio raiga ndina itanda igana ria 60 ri kana mundu ucio ni ma ena itanda icio tondu thibitari itanda 168 iyo ri thibitari nene muno ndungiuga ati riu ndunathi kumiora na niramitumira mbia wigiririki wiha na arimu matige kuga ati onao mationgagirira maritwa mao thina witu wa Kenya wambagiriria macinani ukite wambatite uguo o handu hena gicunji kirario handu gicunji kirario tokorwo marauga atiriri ti ithuĩ tuongagirira kwira ni kwirwo noi tariu ikimenya nie we Njoroge ni uroyongerera ri tuge twaheo mundu gikombe kimwe gia cai ri na we ndona ni waheo gia keri ri orarikithia ndigwetha njira ya gwetha gia keri so o mundu aroraga akaiga atiriri ngania ni ongerera na ndirongerera akwa hau reke tuguthuke nduka-ini na hau ti undu mwega mwiroreri o tugithiaga na mbere na kurora maria mari magatheti-ini rucini rwa umuthi ungirora haha hakuhi nani ni njui ni urona bagiti cia mucere uyu ni mucere wa Jamii Pishori Rice kuma kuria Mwea county-ini ya Kirinyaga mucere wa Jamii Pishori niguo uria wihotanĩire ni uria urutaga mucere mwega ndunyitanaga na wi munungo mwega makiria mucere uyu ndunyitanaga umaga kamwe ngwire atiriri urenda kurugira family yaku mucere kana ni uria wa gucamukia kana ni uria wa gukaranga kana urenda guruga pishori reke ngwire mucere ni umwe mucere ni Jamii Pishori Rice na mucere uyu ndungiguconora ona guthia atia one mucere ukuritio no gekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria Mwea county-ini ya Kirinyaga na niguo ni top and fresh and top quality na riu niguo kenerere mucere mabura-ini maya mathiguku Jamii Pishori Rice ni marakuhe an offer of a lifetime thikiriria wiigwe waigira supermarket o yothe ya Naivas kilo imwe urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 ugasave ciringi 50 bagiti ya kilo 2 ukenderio ciringi 490 kuma ciringi 550 ukahonokia ciringi 100 na naguo muhuko wa kilo 5 na niwe no royonera hakuhi nanie urenderio ciringi 999 kuma ciringi 1500 ukahonokia ciringi 500 maku koguo ikamituki wi mathire mucere uyu na niguo ngienda gutuika stockist kana gwikira mucere wa gwitia mucere waku aria na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice na kugerera namba yake ya thimu ni 0700
081115 ni 0700081115 ria na mundu gwitwo Alex ukorwo kigwatira muchere waku wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins. Na nigukorwo ngikuria kiuria kahinda gatari kunene niguo nawe wehotanira ukorwo ngigutuga na mukoiko wa iheo mama kuma kwa Jamii Pishori Rice. Tugithie na mbere apa njuria kiuria nguwe mucere kiuria kiuge haha reke ngurie kegiuke kari gani na nijue no wathikiriria wega no arumanirira nani wega koguo ti kiuria keritu giki nita gukunda mai na kumerukia kiuria giakwa nikio kiu muchere wa Jamii Pure Mwea Rice Pishori umaga county-ini iriku muchere uyu wa Jamii Pure Pishori Rice umaga county-ini iriku tumaja yaku kana tumaja yaku ari na beno ya WhatsApp 0791 084 724 na nigukorwo ngikuhe iheo kana kiondo kia iheo kuma kwa Jamii Pishori Rice. Muchere uyu kuraga ku namba niyo yo thimu-ini yaku rora ukorwo tugiteithaniriria hau uria maundu megukorwo magiikara. Rera tuingire gatheti-ini ya turi gatheti-ini ya Daily Nation hanini tu ndagika imwe tuone hau hena governor raiga atiriri thirikari tanamba kugura mucere kuma na nzari ikagura mucere wa arimi a Kenya page number 10 na kau ni kaundu kega nigetha tuhote gukuria urimi wa Kenya koguo ri mundu ucio rendia mucere ucio ri nyareka wega muno no ririkane kuri na cira igoti-ini o wakuria mucere ugurwo na njira iria yagiriire wa murimi wa Bionino tugicoka kugira wa Pakistan niguo horo ucio governor ucio araririria niguo guo gatheti ya The Standard no ireka kindu gitagwo injecting niguo gutheca imurekete na tiene kirire ratheca makiria ikiraga kamera thieta kuiro ne nduma ni kurani uria bururi wina nduma irauga see here no evil igua na ndukone uruo nomwe na hivyo ndio kana uru katukiuga ni ugoma kania ni maundu magigi yes gatheti ni ratariria ati mwandikani uria munene muno thiini wa bururi wa Kenya niwe Teacher Service Commission ino ni kamiti ya kwandika arutani yandikite arutani wira 400 guku bururi-ini. Leu kuringana na riboti irerekereirio ni kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni yonanetie gaka niko gathuru mundu ka ungumania wagi wa mitugo wiendereri o undu umwe na maundu megie ukabira makoretwo magitwarithio na njira nene guku irathi-ini. Riu gatheti ni gakiuria no guthomithia arutani integrity riria arutanio enyewe magite wigiririki ati maundu megie ukabira mawira maheanagwo na mithingi ya kabira na giuteti ni oranyita baru na igagithie na mbere na gukiuga ati favoritism ni wendagirirwo na wamenwo nawe ukamenwo makiria transfer ikoragwo na kiene na yo moraro ikoretwe igithie thi ona thengia ukorwo ni ma invested na technology ya gikiro kia iguru ndikoretwe ikiruta wira. Gatheti ni gatamburukia riboti ino karatathi-ini gakana na igakuoti women rep wa county ya Murang'a ni erega kwaria ndumiriri yake kuria Murang'a akiuga atiriri guthomere verbatim sisi juzi tuliitwa pale State House na tukapewa barua za walimu. Zile constituency wabunge wao hawakuja, watoto wa hizo constituency hawatapata nafasi za kuajiriwa. Na agakiuga maheirwo o mundu marua 20 na atiare horo wa hitho ucio ni horo wa ma na wekirwo mbere ya andu na ona Kiambu ri twaheirwo iturwo icio andu ngwicani andu a Kikuyu constituency uguo ni kuga atiriri kwina mapendeleo thiini wa andu aria marandikwo thiini wa thirikari matuike arimu. Wa kere ni gukoretwo kwina thina munene muno wa arimu gukorwo me job group imwe miaka makiria ya miaka 4 miaka 5 na ni kwa andu mena miaka nginya miaka 6 na watho wa Kenya ugete atiriri ungirira miaka 3 ri nwagirwo ni kuheo job group njeru nigetha uthie giturwa ikira kiu kingi ndukaya gutura handu hamwe o haria waingiriire.
Wagatatu ũngĩthiĩ ma kaunti ta ma Murang'a rĩ, ũkoraga ma head teacher maingĩ nĩ atumia, athuri matiheagwo iturwa icio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kwĩna athuri mena gĩthomo gĩa kũigana na mena experience ya kũigana, no maroka makaheo atumia kana airĩtu anini kũmakĩra magatuĩka nĩo ma headmaster kana ma headmistress. Nĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, athuri na atumia othe nĩ maraheo mweke wĩiganaine nĩgetha macukuru mahote gũthiĩ na mbere. No kĩrĩkio kiugo ũhoro rĩ, icio igeranio kũrerĩkana gĩkĩro kĩambatĩte igũrũ, atĩ kwĩ kũndũ kũra projectwo anja kĩgeranio gĩthiaga na mbere. Na ũndũ ũcio nĩ ũhotereirie mũno andũ a North Eastern, tondũ nĩo makoragwo mena ũhoro ũcio. Hatirĩ bata wa kwĩigithĩria mwana kĩgeranio, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgoka kũmũnina thikũ cia thutha. Aheo gaturwa athiĩ athome wĩra wa ndagĩtarĩ, no akaima tondũ ndarĩ na ũũgĩ ũcio. Ugo ũhoro. So kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma tuone ta bũrũri wĩna nduma. No gũtingĩaga kaũndũ kangĩkorwo kena ũtheri na andũ nĩ magĩe na mwĩhoko na wĩigĩrĩrĩku wa kuuga atĩrĩrĩ, ona ũtanakĩa rĩ, kwambaga ũtanakĩa kwambaga gũtumana nĩ gũgũkĩa.